oregeto kamunyito gani muno thini wa tabarira ya kimuri session ya Inoro TV othenya umuthi tukiariria undu wegie migomo ya arigitani na tukorania ciuria nyingi muno na he maundu twajia guthoma ni kimuri ni guthoma ni thukuru ya mundu rajeire aikaraga thi na karamu na karatathi ndoigwa ati ena mundu wa negena ati nathi weho ati etagwo Elija mundu angekorire Elija niwe we duty kira kiambagirio kwadia gukaya ndu ure kwona uria ukimasa psychologically wakihura hutu na kanyamu oto kwa iresho niwe ne uguo next o mundu nichena no kurira no ta dati eto inake wetagwo jedida ido atosiragia noe dagitari ona mundu gwetagwo kario nake kuria tetu ndio mutugate ndio wile ka turathi andu maturaga moyo ni ndagitari gusa clinical office ona musabito asokire ndasokire kumenya akoragwo hari ya jini hau haitu he andu twakiraga hetagwo jini kumbe ari clinical officer na twatoire twino ni ndagitari haloke na ithu ate ari wa guthambia aichoka ngaki graduate jigwa ati majagia ati akero atherukie cindano ni cia ayo agathecha asoka ko ni mundu ka kahura ona ugacoka karigo ina no ritwira kana mundu akithecwo ri na batie kura ni wathecwo etondo kwenda kundu twoiraga muno karigo kai wathecwo ku enwe twena marigitari muthenya wa muthi ndagitari Mwaniki Muriuki Waweru Muriuki the dental surgeon Waweru Muriuki wa boy sanas kuria Murang'a na kirugamirira union ya nurses na ninge James Wanganga is an accountant na muteti ndio watu ra kigokia maikono na watu riandika ibuku Wanjiku is a phenomena tunaikwa reto ni akore gukuguru no hende ya siasa kuguru ni gwetere abia ria mukere abia asinwokeni abenyete ni horo o wake hamuno ni horo wake hamuno na tuguki tikinyeti haria maundu maria waboi murenda mwe nurses andu ingi ithui othe ni de wa mbere meciria makwa ni ati no mbeca marenda na ni hotu igwa twakinye handu tukanje kurania atiriri ati kotari calling kotari mwitocio wa unas kotoire oath ya tukorania no kumbe hario maundu mangi watwira wa mbere ni murenda equipment wakere ni murenda facilities njega wa gatatu ni uriku ya equipment igukaniria na dawa ndigo cio ngiri gutire riu hau niho riu turoka witu wa mwisho wa motivation na niho uhoro wa mbeca uraikira tondu ndireciria maundu mamwe Wanjiku ara complain na ndehe mundu wanjira ndimwire ti manathi ni arigitani ungirora kigo kiwega tondu giekirwo manathi he mundu anyandikira njira kuma Murang'a mere ti manathi ni arigitani kana tumete tuna githungu nurses no uhoro wa manathi ni urokondo utaramakenia na ni majira ndimwirire haha ni James wauga manathi ona kiria reporters yanyu niguo mametaga no riu nigwenda makinyirwo ni arigitani kana nurses ti manathi arigitani kana ware mone uguo ni nurses riu niho ngukwiraga atiriri derito mundu uyu ni arabatara motivation ya kuruta wira na nigetha maundu manyurenda ugathie handu gacuirike gaikara wega no kaigua ngaigua niguo kwoguo ona ukirutwo ri he undu mwe nyenda kwira andikani na ndagitari no wakwire mundu motivation na ndari araicaga kiova waku no kuruta tu ni kuthie na mbere na kuruta na ona ri twika ngombo ndari menya ona ndemenya tondu he kindu ukiria to mundu ni muhunu kaithu turuta muno ona kamwira ona reketie njuge bikore ni point yo you know rimwe nginya maundu maria tureizaga riria twathi mugomori ni maundu kinya no uconoke ati ni morauga tondu tariu ri ni ngiuga haha ri ndutaga wira Nairobi County na musara wa August nginya mothe ndi ndaona no koraga wena karatu ka goro takangiri ko bimundu wi yukira na ile wale kure kagwo ne gukonde na arate maikarite gatandiri ngo twamania nake akajira mundu witu kiothire atia wenda kuga ndole wale ho ndi ndare ho na ti muthenya wa mbere
murenya wa musara wa August under the leadership of Kidero Bildani tamusara earlier than 15th of every next month. Utajira atiriri ureka Edali wera nandrari dikana hihi kanyoba nagako higo nona basically giruta wera ri mesiria makwa mothe matire wera ini tondu kwina maundu mangi direct na nikyo ginyare mwedra uga netho ni nyingi muno tondu it's expected equal pay for equal work done tondu taruri no ge expect ati how do you expect ati ginyane drakinya wera how now there ke ikode na gari yako ari how am I able to fuel kanona on a transport drahota gudite so basically ni goda jere Wanjiko otogwo muroga Wanjiko is an embarrassment so to speak to dwari kaodo bekegi siasa ona kagweto 2 minutes ago ni akamenya na ni arenda gukinyira meru agake kwena maandamano kana kwena musemani Uhuru Park mumagira kumira no one is kwena odo umukoni directly which is about health they are nowhere to be seen I think it is time that Wanjiko became selfish akoro selfish na amenye ihoto sinyake na amenye tiriri ede na amenye ihoto sinyake na amenye tiriri wetia you are right re sikuga ni rahura thirikari tondu tu nikyo kiria tuhuthagirwo muno ati tondu tuge governor wakwa ni Mike Sonko na ndi wa Jubilee ndi supporter wa Jubilee ku ona agika atia kana age kundiha kana age gwika atia ndiagirwo ni kwaria we no muru niene ni muru ndaria go twika ati ni ndirahura uthamaki kana ni ndirahura kiama gitu no tarure gorie je gari na no ne kyo gorie kana wathurani nidadhuranire tondu no guthurana ringi but ekigorie jega ni uri mwana kana mutumia ni kuga atirire watamura mwana ni undu nieka uru kana wa mu correct ati ni umuthuire the same thing agikoro kwi handu thirikari ehogoma ni twagirirwo turi Wanjiko tumere haha ni mureka uru haha niguo hatagirwo no gwika atia hagirwo no guthi githemba giki no twatwika ati hindi ciothe turekiragio na andu aitu mundu witu utire maendeleo tukona ate ndagita ura nyumba no I think it is time Wanjiko became selfish na a differentiate between siasa na kuruta wira atere ndagita iteke tukuria ate twina Michael no kowe you are patriotic no korowe do na thina to no kowe na tumionere tungitwa mbeca ni uri na arata maumete Kenya magathie gwetha mawira ja kindu kia twita na githungu brain yes they are quite a number tarona mathia mafururi mari kuna mareha gwate anako funny thing even most of them go to African countries tarau my best friend etagwo Muthiji akwa Congo Brazzaville okay kuria kwa na aruta kwa no wira tu Muranga no wira gituika no wira tu akiona kwa nyereka kiona no wira tu atare misara agithie Congo wakwa Muranga ti wagu tu Muranga kwa ne meru apose to Muranga na ni murata wako agitikia mbere uri ngiuga ni mai na murio miaka imwe tumire thukuru nake mwaka umwe wakirathi gitu kune koko kundu gutumaga ari oge nake we a very poor country but they are recognizing the effort of their workers Botswana Botswana kore no ge we Malawi you know so na nitaugira hari mathia ndu wori to wagoroka mathia niki gitumaga mu kwere moika go woke uri atiriri mamenya kwerago akufukuzaye akwambi itoka tondu uri wena family kana wena maundu makureka pero uginyala ici dagitari kana nurse in some counties na no juge actually among the worst employers it's Nairobi County in fact marginalized counties are doing very well atukana na Korea Kogi they are doing very well devolution has really helped them takuria kwa but isi counties na nok na Marsabit na Korea Kogi na Garissa na Bomet they are doing very well tondu ni marahota ku appreciate dagitari yao
no woka ni central na Nairobi ha kai ko the maki uteteire ya central no me alirere owo dauga terere you know as adwanyo bari owo dauga bitwagiriro to differentiate between siasa na uruti wa wira services na kihoto agiko mundu no anyumba oko ni umuro wanyu kwa kana no kama hafanyi kazi full stop hau hatire horo wanyu bokira hau tondu ariri waru warari kuri handu hau nyumba okagira hau oko ni horo wa siasa nitumire kumira nitweke ore wothe tukwenda gwika nitwikare twe nyumba ni gukindira but wakorwo ni horo wa uruti wa wira reke tutume andu makome accountable tondu ibino indo turatuma nginya governors na ariangi agwito mahudire mbeca uria makwenda tondu ni maramenya ki andu aitore makuga mundu itu ni arahurwo mundu wa hakuna kitu kama hiyo ate ndagita turi ho tondu maiko gikene kimuriri undu umwe uto disappointed nawe tugiko tuiria ni atiriri aya moro na makigana kwa advertise teiciri ndonire gatheti ni emwe post ni a doctor yes Dagitari surgeon no hari no ate diploma in clinical medicine gitumi tondu kwa ina mundu wa mwikagira campaign tani wala ndako hewe roshi unapigwa uguo do ene kiaretia that is what I said ado ayare the devolution of health yekirwo owo fua oremwe yale ya gukenia magavana tondu ati mari mathia ga pesa ga mashinani yale makirore ketuma negere makenye no kora tarune da ne to kwaragia off air ndo gatiriri taruno na ugo marago na mafuta nurses ugo kora gatheti-ini gwicira irari aira yaga kana irari ya Kenya kana they are looking for nurses no are requirements mandikite community health worker those are two different things office of the governor. Yes, the county public service. But these people don't understand what they want. They actually don't understand what is happening. And there's a way forward. So people cannot talk naga. They are heading to the streets. And they go to get koro wajikoni atuike selfish na atuike ni modu ramenya ni atiareka. We mwenyewe oto wotumagira hede ya siasa othie gutetera haki citu. No wathi thibitari ukore ndagitari ndariku ukore nurse ndariku mwagire ne kuya mathigi muthimu demand tondu murahire haigoti kuri governor na ariangi mu demand ukoko na andu thibitari na turonga atiriri tondu tokwaria tuheane solution number 1 nani daugite ha we need to have a separate human resource management. The toici in our national government. Ona no to heyo soka in our national government todo ekohitaji referendum. Tokoro twina health service commission. Health service commission ekoro ina representatives from all the counties. Teke tukuria na ugeteke toga gutinia. Tone twagere kore he policy. Maiko kyarorire. Igitumikia migomo no yanyure. Yagenjira ri. Nikurata TSC. Maina commission yao. Etugu hedi akwandika katiba marigitari ara mari bere yanyu kai matonete undu toyo kugia a commission ira diru no horo wa welfare ya marigitari health commission na abo ne agusine ko weta hau horo wa health service commission ti hedo abirire ko korowiro wa bere tene ati horo go ne marigitari ma private no ona they no to na go munene tete CBA yapike kana ko so nyingi cartels korea do metagwo cartels kana mihaili ona nginya go cartels makuru they know health sector hogo korea do eni todo korea do matagenda kuona ati ndagitari kana nurse wa public service niga neire todo makome na ndagitari ciao no matigota kuandika ndagitari kana nathi sorry kana nurse watigota kuandika ndagitari kana nurse so kiria makapitalizaga on and I'm talking of big hospitals name them ndagitari and then muno private they don't have their own doctors they don't have their own consultants so what they do kiria mahudagira muno ni gukorwo ati marada mahure oro wa health service commission na make sure mandagitari na nurses matiga niye nigetha ri wa kuiganira ri
ria we free o mawira tha 11 we munogo ukaroka ku kwao ria nigetha kuimbaimbiriria kiondo nigetha uhote gwika atia kuikara muturire we no rio so basically ona thina ti ati ni mbeca tutangiona kana ati matingiota uhoro wa koro health ya public ni njega good public health sector na in fact dari ha we CS Treasury rotiture we I wish we had that clip. There is no way we can pay doctors in health service. It's not like we cannot pay. But once we make them comfortable, the doctors in private will go to public. That is the main reason. So, dirikari dena ne kore adu. My entrepreneurs na cartels. They've held the government at ransom. Highness of war. Yes. Atirere wabui na inyue nikigituma mugambo wanyu heru thiko icigana rimwe riria mugwanja ona he mundu wanjiko ikarite handu muciare uria ya ni thiko igana rimwe tondu we meciria make makoretwo kuhuha bubuzela na kumuci kuhuthie akihuha biringi aganetumirei akariganirwo atiriri angigwa kuma kirori-ini kiu ri ndari na gwa guthie nduthiwe ramukuwa ahoro ne ruhuho ruri ndari na gwa guthie yata mone ivati ri ndari na mundu akumuthesa cindano ya tetanus ni hari handu inyuĩ mugeragia kwariria mundu uyu ati ona magiuka mukimarigita ni mugeragia kumena mugeragia kumarĩria wa mbere Wanjiku uria arerwo hena thina umwe hena andu taru twina community imwe ikoragwo turutaga wira community ingi ci hostile arabaga kuona ta wokire tuge taru kuria ndutaga wira ndi wa Muranga no ringi nyumite Nyiri mundu handu one mundu ukite kumuteithia ri arona andu mokire makioya mawira mao koguo riria maumira bara ta ni ndirikanaga muthenya umwe wa mithenya twari Muranga tauni ndia kuhe horo ndariho tukirora tauni hau stage ni he mundu augire atiriri tiganai naya ni kuhuna mahunite magaturika kiu nikio kiugo kiria ahuthirire koguo ri uraboka ndiru na andu o enyewe we ndaramenya hindi yo angiringwo tha ici atwarwo private na no gwe private watho ni ati ndungihutia murwaru utarihite deposit na we ndirona sorry to say aige aria marauga ni kuhuna tuhunite tugaturika aige ni wacio matarahota ku afford that private no ri urakoma twaririo uguo ringi ni wana siasa aria mamwirire ri tondu kuria ngwe mathia nginya makera Wanjiku ati ona ya ni siasa kana kiri uri urakwirwo uguo weri arwara hanini ri arathie guthondekwo gwa thimura South Africa Deu hau ni thina uria ningi munene ona kana kani kare beko ri wagathie gwikirirwo South Africa koguo ugakinya handu kona Wanjiku ni arabatara kumenya thengia murigitani no na nikigitumite na njoke he handu itekurikitie ndagitari akiaria uhoro wa motivation gwirire ndungiruta wira gwire mundu murihe wega kana mundu motivated ndari araisaga akiova wako na uria kuri health facility citu undu uria ukiripandi Kenya ni among bururi uria health sector kana ya public ni kwa andu aringi muno makuruaga ati uguo turi uguo ti ati andu tikurwara matararwara ndukahenio njenga andu matirarwara no riu kiri andu mareka ndiakwira ndiwona gukorwo nginya mathigina maingi nginya ciamite na andu guthie ikiro-ini itabatie gukinywo ni undu wa public sector kuhingwo ko Kenya ni mabururi maria ati health sector among public service iria twina cio nyingi thiini wa bururi wa Kenya iria hudumiagwo o muthenya ni andu aringi muno Kenyans ni health ya public koguo ri urabatara gukora mundu koguo ona tukienda guhoro wa ratio ni twikoraga tukiruta beyond uria ndatrainitwo tondu ta wodi ni nderitwo batie ndinacio mwe minimum batie ukorwo na arwaru 6 no ndathie Muranga general ndakora ndina arwaru 56 na turi andu eri wira andu acio twagana andu igana na hena murwaru utareruta gitanda riria gutukaga ona ugima wanyu wa mwiri inyue ene ati kwina mirimu imwe nayo ngima kuri muraru ikurugirire hau niho ndorete uhoro wa CBA riria tureti uhoro wa mbeca umenye gutire mbeca icio gutire mbeca nyingi compare ndikiria nas aragerera through koguo ugakora ratio no ri na ndiho wiguaga hau allowance igitio iraringithanio na uhoro wa wira uri uraruta koguo ndekora ndina arwaru 60 turi eri wodi that means mundu mwe batie kushugurikira arwaru thate na haria thate hena 10 kana
makiria matareruta uriri mundu ucio mundu mothe make abataire gwikirwa ari kuri marecenjio diapers kuri mariko koguo generally nutrition wise koguo mundu uyu health wise yothe ri mundu uyu moko-ini makwa koguo na magava na matina capacity ya kunyito na nikio twi haha umuthi to nikimuri mamurikirwo muone the reality we no wathire ni muranga no nginya tondu otoria ndagitari we noyo undu uri ngigeria kugarurira ugarureire riu niguo gukwira itondu kio kigarureire undu uria ndiracokire kuona andu aya undu uria ukiriho ndio meguthomithio no ni ati mundu oka na maundu make uria ugitie gwikari ndio kana comfort zone ana siasa itu makinyaga kana ni gukofio gukofagio kuringana uria kurari mundu tariu magietha kuro na ni matuwethaga ta ndio twi mugomo rimwe ni wakoragwo nginya nao no twende mathina manyu gutiri mundu tarenda kumenya nonaga abitha a thirikari anyu magioka ku Muranga CC na utongoria wa county ni uka thibitari ku kama uka na iro kijoke kiuria kiuna njuge atiriri I think ohoro wa kuhura kuikia kura ri it is very important na kila mundu ni agirwo ni guikia kura na niye mwenyewe ndathuranire na ndathuranire atiru nie ngithura MP wa gwitu etago Ndindi Nyoro wa Kiharu ndamwikarithia ngimwira atiriri niye umenye kura yakwa ndirakuhe ni undu wa nona na ngimwira the first thing wacoka kuria bunge no nginya sponsor a motion about healthcare so basically to gwikia kura ni murikaguo unageko ni murika wako kati murika wako ari we mwenyewe ni mubunge wakwa na ucio niguo wira uria ndamuthuga ariageke na njuge kuri mundu ngenetie muno ugwitwo Sang governor wa Nandi governor wa Nandi augire tiriri Sang all county employees marethia thibitari ya county government okay kuma PC ginyawe mwenyewe na mutumia wake all the marethia county referral hospital of Nandi okay and that is a step in the positive direction to do ariri aboini atwira atiriri rimwe angi maringagwo inyo kana Kaharu arorete South Africa mundu ucio ri niwe in charge wa health niwe governor wa county yo no wagirwo ni kumenya ugima wa mwiri uria urathi na mbere uguo ni kuga ati kikomutie exactly na niwe wagirwo ni ku provide ni kuga atiriri we mwenye ni ara acknowledge atiriri ni afilete wira-ini wake tondu niwe no kiagirwo ni kurehe turebeko tu na kiria kingi giti governor so it means I called arazi kana arwara ho maroka Nairobi hospital na kuria kungiri ni kumaanisha ona mwenye ni acknowledge akauga atiriri wakwa gutire wira urathi na mbere gutire wira ndiraruta uhoro wa health gutire dawa so nikio ndirathi kundu kungi na Sang augire wega na nikio tuga ati ni turenda mbeu njiri ikorwo niyo leadership na mbeu njiri niwe no ihaha tondu taruwe araugire mundu wothe arithiaga in the county referral na niguo turenda it's a challenge to all the governors metikire oenyewe na arwa na aruti othe a wira makoma yathi thibitari ici nigetha riri to nginya njuke kimuri nigetha ndimere uria kurathi na mbere oenyewe mathi kuu marara-ini mathaa meriri ni makumenya atiriri kundu gukwa gutiri na mandagitari a kuigana kuu ni tugubatara kuongerera ki athi haria pharmacy andikirwo dawa ya ndagitari akore dawa iri iriku no paracetamol kana brufen icio ingi ciothe arerwo thiĩ ũgũre na kũu amenye atiriri kundu guku ni kwagirwo ni gukorwo kwina ki kwina dawa so no agikorwo ndarathiĩ thibitari iyo gutire hindi akamenya mathina maria Wanjiku agerera na tiko request to request I think it should be policy at all the magirwo ni kuthi county referral hospitals nigetha mathie manyu weragwo utakanyuireire ri no ke liters na inyu ni nyumba ujithiri na no igwa maundu maria marariririo haha ri we ti ukerirwo no kowe wa muke muraini wa mbere kuoya mbeu njithi aria angi akiambu mumire mutetere andu aya Kenya Benjo gitokite hau he handu ngora kuhutiriria tariganirwo uguo auga ati andu aya makome the political class gimeta the political class Wanjiku negirwo amenye ati mundu political class insurance yake ndiri in public hospitals aigirwo insurance in private hospital na vigiciana kuna nja riu koguo ndari na ruo na he handu mundu ndaritu agwetire auga ati bururi no uthi na mbere gutai na arigitani
he kirathi kiyo no guthina mbere gutari arigitani he kirathi gitoe na he kirathi gitoe ukugu hena irathi igire he kirathi thaici gitiwe kwina mugomo he kirathi gitiwe thaici gutire dawa he kirathi bururi ungithina mbere gutari na social amenities ya mbere health tugicoka hau he mbeu njithi kuria gwitu ngihura siasa ni ndirameraga ithuĩ mbeu njithi tukienda tukihoya giti giki tutirahoya ati nitumwagire gitio na tutireka uguo ati tondu mutingihota urenda utuika MCA ndiarugamaga MCA ni ati uguo urenda gwikira andu a ward yaku niguo kindu niguo ndirakurehe hau kindu kia mbere ndiramonagia ati ithuĩ turi andu anini ciatene gitio twagiire aciari itu tugiuka kumutongoria turi anini kindu kia mbere ndiraameraga no wagirwo wita mundu we urathurana no wagirwo umenye urathura utondu tena ugacira no ucokete niguo uratu control ginya kuria Kiambu ni kurarwa mundu tu abale yitu utiga ha national politics tu na gati ni mugikuyu uyu no anakuria uyu haya ni hacokaga uyu aumite ku baba ono waku mamu wao aciarirwo ku magacoka riu tena kwiyenda kugu ginya ndeve ona wina agenda njega atia ndungihota kumideliver ndungihota kumikinyiri kuria to ni arona uyu ti mundu wa gwitu uyu tu abale yitu kaba tucokie tuige broko mwena wa Rwaka andu akaruo naguo tucokie tuige broko yitu tondu niturona uteithio wahota kuma hau riu he wira munene wajiko kwenda atauka na he murata wakwa wakiri etagwo Kamau-Tharĩki ni anjiraga kiuria itatetete ndikire kiratu-ini kia mundu ucio no nyende njuria Wanjiku haria ndimurie wewe murigitani no wende kuruta wira in a better working condition no wende ati nurihagwo on time no wende kurihwo wega yani as an ordinary person wikire kiratu utaingiritie utetie ati ni mbeca marenda wikire kiratu-ini kia murigitani ucio na ni sister yaku wikire hau we ogiro ni magomete makiuga ni marenda services njega better working condition ni marenda mongererwo andu angia wira we no wiki ugu no wende wongererwo no wende ukorwo wi murigitani urathondeka andu 60 na hena andu angi mangiongererwo riu no ndimurie kiurie ki eta Wanjiku atorete kuga manathini sorry atauge arigitani ni mathiete fara eyurie we angiko murigitani no wende akorwo hena murwaru agiuka hena mirimu ire gwetanagio no wende arute wira handu ta hau hatari hega no wende agathi mieri 3 atari ararihwo tareke tondu ndaigua to renda gutongoria ri James thibitari cia Kiambu ni irauta wira thibitari cia Kiambu ta compare thibitari cia Kiambu mbere na riu kana ukona nduri wathi nogo na katondu kire mutego kora ndakagira ndio Wanjiku ni turiganitie na thibitari cia na wenda kora wewe 6 ona ndwe Wanjiku ndio Wanjiku digital no thibitari no iria ni irauta wira cina dawa thibitari cirauta wira turire makemist ndaigua ni handu haradura ni ndirerigita kathi haria haka maua makutano ngamuria ndiraigua undu ngania njira ha ndio wathani wa Kabogo na riu baba yao eno tiganu utiganu ni tuonete ni undu thaici arigitani itu matiriho rukugo services tirathi na mbere hindi ya Kabogo ni mauta wira ni magomete haria December ni turo no more the same tondu mugomo wa December utina difference no nitungikirora mbere matagomete ni cirara naga wega no riu thaici ni ndakora ndokira ngiturwo ni mutwe ndiguthukaga thibitari ona i hau kuthi haria chemist ndimwe ndaturwo ni hana ni ugwati ni murimu ndirarera handu ni tauko uyu mundu ni araririra tondu tuga political class matiwi kwina thina ucio atirire ndagitari wekenda kurehe revolution yondu owothe hari bururi owothe tindika middle class ati Kabogo eno engi ndio takoragwo na thina no middle class mutamaiko ena thina tondu ena ndagitari wakorwo ni igego ena doctor Muriuki kumuria mundu kurathi ati akwira weha onya we na mwanata wako etagwo Swensu surgeon we hau ne uko kada itagwo Masua ndagitari ndogona Masua yenti atoka igwa tukaite the hano ngwire marigitari aria agwitu o ne yenti o neki marigitari akweta 10 na aria itari nao ni ngwirwo ni aya ona rege ndugu kumakora thibitari ukumoria na riu uka clinic yaku tha cigana hi health care ikagera one uguo agweta cartel fishi private na itukaga ne todo hi the ruling class na itanga
na entrepreneurs mena shareholding ya these hospitals dema kaugate thukia githomo nego tuthondeke mathukuru ma private thukia healthcare ya public health nego tukurie thibitari cia andu kiumbe na utie na marigitari ucio no policy no ngirora miena erikani mwene ndaro thini wa political formations tijubiri kana nasa mari na interest na horo wa healthcare ucio ti undu urokaga no wajikono inire aine cia goko aine cia mwana uyu no arwara niwe wena thina kijuge ni a very unfortunate thing na juge andu aria matuletete down ta bururi ni andu magwitwo middle class no middle class ni mundu mwandike mundu ina kamusara gake digogeta kaigoto no ina kamusara gake ahaya thutha wa mwiso wa mweri ni mundu ikaraga kawan bedroom handu kana ga two bedroom handu na no ahuthira ga payslip gake akione kaloni agure kagari mundu ucio gwetwo middle class ri ni mundu uletete bururi uyu down aya maikara Nairobi ya rugongo ona ti Nairobi ya rugongo mari guko no maikaraga maica ta mari Nairobi ya rugongo tondu andu aya ri thini wa bururi o wothe middle class nio mari aga igoti riria inene muno okay tondu andu acio ri most of them mena biashara registered kana me handu mandikitwo legally na hindi ciothe wina biashara registered kana handu wandikitwo ri ni mandatory through KRA usubmit igoti ita mundu uria wi haria thi mama mboga endia mboga ciake ri kwe mundu amenya mbeca icio ciothe ni cia so middle class ni omarutagwo igoti riria inene muno no tarora middle class aya ri no macoka makoya ciana ciao magacitwara private after gutinio 30%. Middle class aya ri no macoka makoya mundu arwara hanini ri mundu akenaga muno akiandika Facebook at Nairobi Hospital at Aga Khan na mundu etuaga riu maundu maria ma migomo ma nurses ma public no ti maitu mau ni maria okay magatua riu maundu macio ti mao ni maria na no igwa oneo mena the biggest influence todo magiuga matikore ha tax todo tutiraheo barabara njega tutiratu madagitari ni magomete kana nurses ni magomete it means odo ucio no weke atia no tweke actualize na makarigana wotere na ni ngwenda kugwetwo ohoro wegie urigitani no korwo ina kadi ciaku ciothe cia insurance na uhuruke tondu the reason is tugetaru for example kurari na accident sikarus na tuire family cia andu aria mara hutitio ni accident iyo pole muno ni kwari na andu ta 10 uguo makuire na scores of others magituika injured wewe middle class wena kadi ciaku ciothe nginya cingigutwara inji na kuria kungi weige hau ati no wage accident na accident iyo ri yage atondu guti mundu kuko wibangite ri wahonokio ni andu ri utwara guku ni makuragia kadi ciaku ni cirutaga wira acha utwara guku thibitari iria ya hakuhi kana thibitari iria public e hakuhi tondu toguona wabu ya twira ri most of the hospitals private ndungeigerio utarutete others even deposit ya ngiri 500 na hindi ni accident okay so basically the public health care system is not working. It also affects you indirectly tondu hindi ria wagia na emergency ri ugutwarwo Kenyatta na Kenyatta ki wathi wakinya kuri ukore hi ni dagitari eri casualty ngima mena abaruta 50 so basically ndugutangikirwo uria kwagiriire koguo mundu ni agirwo ni kumenya gutire hindi ungiikara thi weciria ati ona mago mari ndina kadi yakwa ni nguthi private. You never know when public healthcare system is working. Taru ona ni ukige na kadi ciaku githe nduke na kadi ciaku wena aciari aku othe ni ukihota kumethera insurance ndungihota. So basically middle class nego ma request mamenya ati bururi uyu wi moko-ini mao na ngiko kwina reforms cingikika oguo bwana David Twoge ciambagiririo all revolutions and career progression in development
ciambagĩrĩrio nĩ andũ megwĩtwo middle class na nĩ aingĩ no rĩu gwatuĩkire middle class agwitũ no Twitter na Facebook mũndũ aikaraga ũguo ofici-inĩ no gũtype metagwo keyboard warriors wĩra no gũtype na gũtirĩ ũndũ mareka atĩa mareka no ingĩkwĩra ũũ ta rĩu korwo Akenya nĩ mokĩre rũciũ mambĩrĩrie kwandamana mauge nĩ tũrenda ndawa thibitarĩ na nĩ tũrenda arigitani thibitarĩ reke ngĩkwĩre mathaa merĩ matingĩthira itarĩ gũtagĩrĩirwo akĩrĩ o boss akĩrĩ o mandĩkĩte thirikari so basically ũguo maikauga the most unfortunate thing nĩ atĩ middle class matuaga rĩu ũhoro ũyũ ti wao nĩ warĩa maikodero kwanyu Kiambu hakuna dawa hakuna madaktari Kiambu yote niguo Moi arigitani nĩ madaktari na nĩ arigitani mathiĩte mũgomo ani arigitani mathiĩte na twĩrĩa atĩrĩrĩ Wambũitũ nĩ gũtiriha tũrenda gũtiriha kumanagia na haha rĩ way forward nĩ ĩrĩkũ nĩ Wanjikũ mũkũnyitana nake nĩ thirikari mũkũnyitana nayo nĩ inyuĩ rĩu mũkuga ona ketũthiĩ Kongo ĩyo ĩrathio nĩ ta rĩu nĩ ndĩronire andũ rĩu mũndũ arĩkia diploma yake gũkũ ya nursing arathi kuongerera UK mũndũ UK wĩna diploma ya nursing kuma Kenya wathiĩ no kuongerera gĩthomo ũkaingĩrio thĩinĩ wa system mũgwĩka atĩa ũndũ ũrĩa ngwenda kuga rĩ niho hau tũgũkaga kĩrĩa gĩthĩinĩ wa CBA njĩtĩkĩria hĩtũkĩre ũhoro kĩrĩa gĩthĩinĩ wa CBA na ihenya tuga mũndũ mũrutithie mũndũ mũrĩhe wega nĩ ekũhota kũruta wega koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũretia thĩinĩ wa CBA nĩ tũretia nyamũ mbeca ciretwo health risk allowance risk o ũrĩa rauga nĩ ũgwati ũrĩa mũrigitani akoragwo ang'etheirwo nĩguo rĩrĩa shughuli-inĩ ciake cia wĩra wa mbere Jenga rĩrĩa tũraria nawe ũyũ o mwaka nĩ tũkoragwo na nurses makĩria ma 10 na kĩndũ maranyua ndawa cia TB na TB ĩno ndarutire gwake mũciĩ arutĩte wodi kana kiriniki-inĩ ya TB koguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ tũkoragwo gũtirĩ gĩtiribũ gĩthiaga ũguo thĩinĩ wa gũkũ bũrũri ũyũ witũ tũtarĩ na nurse uranyua ndawa cia TB ona ingĩongererwo nĩo maranyua ndawa na gũthiĩ treatment ya hepatitis that is it tondu ĩno ndũnaruta gwaku nyũmba ndutire wodi na ndariski gũtwarĩra mwana wakwa na family yakwa nyũmba na githĩ tũretia risk ya 15,000 na 400 currently tũrĩhagwo 3,800 ũguo tũretia risk current na mũici mweohaga kana rĩu thĩna nĩ ũkaga rĩrĩ ona mũtire nacio rĩu thĩna ona gũtikoragwo koguo rĩrĩa twetia 6 ya 15,000 mweri ũmwe na 400 na risk ĩrĩa ĩnayo twarie kesi ĩrĩa arĩho ya korera ũndũ ũrĩa ũkĩngenagia na andũ a media nĩ ngũmũtũma wĩra rĩrĩa kwagĩa na ũhoro ta wa korera mwambĩrĩria kũrigitĩra nĩ arigitani nĩ andũ aigana a korera me Kenyatta ta thiĩ mũkinyĩre nĩ nurses aigana mararutire korera kũrĩ arwaru au marakomio gĩtanda kĩu gĩa korera nurses gũtiagaga korera yaumĩra tũrutaga kũrĩa raumire mĩkawa-inĩ kũrĩa raumire na gũkũ bara-inĩ twareherwo na nurses magatuĩka victims rĩu kũrĩa kwa wĩra turure wĩra watuĩka ũture mũgwĩka atĩ rĩu kĩrĩa gĩkwo kũrĩa Mũrang'a rĩ wa mbere ndenda gũcokia ngatho tondũ ndĩramenya ngavana nĩ arathikĩrĩria Kĩmũrĩ andũ aya nĩgetha kũrutwo wĩra wega twauga mũndũ ũtarĩ motivated ndangĩka atĩa wa mbere arĩa angĩ makĩrĩha rĩ he kĩũria ndoririe na ndorĩtie chief officer wa Mũrang'a mũndũ ũyũ wa kwĩra ndũkarĩhe nurses na andĩka marũa ndũkamarĩhe rĩ na no mũthenya ũrĩa marũa macio maingĩrire media no nurse shall be paid mũthenya ũyũ ũngĩ the following day pay slip ya nurses aturuka neki reflect already rĩu akarũgano kĩho ka mbũkũ ya warũbũkũ na arũhiti akĩrara akĩrumia ndarama na warũhiti akĩrara akĩrumia mũka hena kaũndũ ta kahandire ta gathirio ũguo na no matirĩ maga as we speak mũkaunti icio ngũciĩta reke ndĩciĩte njĩtĩkĩrie cia na the same mũthenya ũcio tũtarĩhirwo ndaninire wiki ndagĩtarĩ nĩoĩ Ranguma by then June atarĩhĩte nurses Joho watu alia anasa na ndio mere-inĩ ya mbere kuga gũtikarĩhwo reke gũteithia Wambũi hau gĩtũma mũhũre mũno ndauga
ati mundu wothe wititwo Mugiku ni kiguoya leo onani hau ndigwitikanĩria nawe tondu ari na niguo nderaga ngori atiri na ngera chief officer njirira gavana witu muheshimiwa Mwangi ambe amenye niki giki giatuma erwo ndakarihe na agakuriha na mukwiri ndakarihe ni ari undu ungi hena indo ingĩ rĩngĩ gavana ituna nĩngwenda ndĩmerire haha rĩngĩ matamenyaga muruti wa wĩra taru turari na kesi January ikĩambĩrĩrio na twari na inoro twina haha EACC andũ othe a health workers a Murang'a iguru rĩgiĩ statutory deductions statutory nĩ kĩndũ kĩrĩa ũtinagio mũcara-inĩ waku gĩgatwarwo NHIF gatwarwo NSSF rĩngĩ ngona ati canyutirengagwo nĩ irarengagwo no itigakinya rĩu okorwo gavana ndũĩ na nĩ wega ũmwĩrĩre haha nĩgetha abuate andũ angĩ tondũ rĩngĩ rĩo marutaga wĩra na matiramenya ka rĩngĩ na maramenya ndiũĩ no ngeciria rĩu nĩkĩo ndĩrakinyia ndũmĩrĩri ĩno atĩ he mũndũ warĩngĩrie mwana January urihite insurance ya mwana miaka 10 no tondu ni wa defaultire mieri 5 na ndui ititwaragwo ni urengagwo payslip ni rona ndi murenge Madison or whichever company no mbeca ici itakinyire mwana uyu age guthoma iguru ri mumukwandiki andu aya mukurutithania wira na watia motivation ya muruti wa wira ri ihana atia undu uri ungi ni terms cia kwandika taru hena akiora ma advice ira mandike andu on contract nao enyewe marandika na permanent dentu the same way atiriri Maiko rokai tudura gaki niguo nani tondu ti rocket science ati na knock Maiko ni arariha nurses gwiciria ona nĩ nyambĩrĩrie na kuga ũguo ndauga atĩrĩrĩ na Mwangi ndarariha ndauga koko kũrĩ andũ mabenefitĩte na devolution ya health ni those counties iria tugaga ciĩ marginalized sure okay na mostly I dare say counties that are run by ODM governors or NASA governors yeah ondo ogwo na ndenda ugwo wauga ngena ikuri jugetiriri no chakana kitu gya githongo UPSC no juge na kuotwo no shamba munene jugetiriri oko kuri andu ma benefitete na health devolution ne mostly the marginalized counties turaria iria sitaigwekaga tene ya Marsabit na Garissa na kuria kungi na Turkana Pokot na most of the counties is ni governors are NASA. The reason is this. You know, I near data Muriokiri kwena kaudo drageragia kolora na drone ataka ni korokarema. It's not verified. Yes. But the other gemoi no koro in charge wa health. Okay? I don't know any adibo biro no hede sio there ando makenega na tenase ni mathiete mugomuri mapointaga mutongoria wa bũrũri rĩu no gũkorwo atĩ governors aitũ hihi nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo makerwo matikarihe makerwo mabuti andũ no aya matirabuta hihi mekaga ũguo nĩgetha hihi mũtongoria wa bũrũri ahane ũru rĩu nĩ kĩũria ndoria ndinauga ũndũ no ndauga atĩrĩrĩ tondũ worĩria haha nĩ kũhĩngĩcwo hihi mahĩngĩcagwo tondũ ona ndauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũgomo witũ rĩ o toguga kwerirwo atĩrĩrĩ butai mandagĩtarĩ ekege kwire in fact aya ange maki advertise ma centro yothe Kirinyaga Murang'a na kuria kungi maki advertise makiwa ni meka ate na amunya makiwa ate ni meka atiri na nok was employing more doctors in fact ajiraga atiri sauri oke mu watawa ko etagwo Dominic Ongaki aruta wira Turkana hende yo twaro ni twahutwo na kianjiri doc hii no enda guka kuruta wira Turkana to ni maretha mandagitari okay na nikio ndauga atiriri the worst employers in terms of human resource makome Nairobi na Central ndagitari ko ndaũkũria atĩrĩrĩ Michael kwĩna mũcemanio ũrarĩ na ha ũngĩigua kukuku ĩrĩa ĩrarĩ ho waiguire hĩndĩ matongoria mararĩ na ha kaĩ wa maka hindi makete nĩ gũthikĩrĩria no maũndũ ta maya Michael ma healthcare mohoro wĩgiĩ economy kũrĩa tuthukura njiguaga atĩ igũaga ũguo gĩkainaini ũrĩa kĩnyingĩ kũhũrwo na mbombo maũndũ ta maya matiĩkĩkaga ĩtiguo atwĩra nĩma rĩu nĩho ngũkĩũragia atĩrĩrĩ Michael tondũ kũrĩa ikĩrĩ ciake angĩkorwo itingĩteithia mũndũ ũhoro ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũguo ndauga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda njokere tondũ nĩndĩramenya nĩ maratũthikĩrĩria no gũkorwo nomena what is council of governors
Council of Governors actually is not even recognized in the constitution. Kio ni kiama kiao, ni tore ithu tungĩnyita na haha gĩtatĩ. So no wewe governor o employetwo gwaku no gathuru gwaku, we totally in charge of your county irrespective of what other people are doing. Okay? Na andũ agwitu nĩ ngwenda especially the governors makome very very careful matigakone politics iraga ati onio makoma maria mbere kwanirira guku uria mafutire madagitari ari age on back door taru hete tware mugomo for 3 months utire muthenya ono umwe kana mweri ono umwe madagitari maturukana magire kuri na no ari council of governor no anagirira kuri ni aranoka na ni aracokire na ni aracokire na no amarihaga no gwitore merwo ni kama kometereire merwo mekiate na kiria kira kuri ndogaterere bũrũri witũ ũrĩa tũhana rĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria devolution Wanjikũ ndarĩ aramenya maũndũ ma who's in charge of what moete rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩwe in charge wa kĩ wa maũndũ mothe tarĩu nginya nurses rĩrĩa magomete Kenyatta githĩ ndĩugame wĩra kamwe mũtirĩ wĩra acio githĩ tio mai directly under the president okay rĩu rĩ nĩkĩ governors a gwitũ nĩo mako marĩ the most hostile tondu meragwo o mageka aria ngiri mako mamuthakira no ukorwo hihi meragwo meke uguo nigetha kuhane mutongoria wa bururi ndaruta wira niki uria ndoria dino gondo no ndenda meke ati mesokera muno tondu riri tugitiri na interest kwa muhiano Michael county ya Kiambu niko president imete hauna kuvatara baba yao kana kavogwa mwire ati gutire na ugima wa mwiri ati ndwathio kwagirira no na keri yari uri agirwo ni gwikari ni ku guide ito ndukubate eti maundu magire ukorwo makimenyeka ta uhoro wa riri Michael uhoro wa mugomo ta warutani uhoro wa tamugomo wa ugima wa mwiri macio ni maundu kweri mekuvatara science ya kumenya kana maundu ni marekeka no himaga tukaigi no tondu riri Michael gutwikaga tuthu no uri uri ne ndo atha tikoragwo na thina kana ni thibitari rutawira kana ni atia nderi tu no nyende kuga atiriri na gukuragia to ngeririe gwenjera tondu wagithuranire niki niguo ndirenda kwira governor aitu atiriri na ndauga aitu aria maratwika ni marerwo mageka niwerwo fute nurses niwerwo mandike na terms tari kuria nyumete gwitu ukoraga kwina mundu retwo cashier nurse ama cashier clinic officer wakora niwe ucio no koriwa na certificate no ni qualified depending na diploma registered by the nursing council of Kenya. Yes, but terms in a condition ile ekirwo gwo ni cheap labor wamwikero aragona ke muthenya arari gutari muthenya aragwa na ifuti no akutwo in the time na ifuti no the professional with all the qualification na riu nyamu ici cioka twandika uhoro wa centro kindu kiria ingienda kana uhoro wa governance dimete aitu undu uri ingienda ndirameta aitu tondu ndiraria ruthiomi maraigua tondu ai korwo matirateithia ugima wa mwiri Michael makiri yake ndirenda kumatuma ndirameta kimuri tondu marathikiriria ndimere atiriri ta union ni undu wa mbere ri riu ndaria riu ndiruci ndeta mutongoria wa union ri matige kuonaga kana riria mona andu makiagitate for rights cia nurses ri ndige kuoneka nditho ya county ndige nditho ya county tondu muruti wa wira wa county na nie mwandiki wakwa no ria njoi mwandiki wakwa ni county government ya Murang'a no wenda ugima wa mwiri wanyu uhundurwo thiini wa national governor atigirwo mathibitari make na ndawa ng'enam uria njoi ni atiriri nderitu andu aya ko no metikire tuikare thi turizoni hamwe na twike uria maundu maria magirire na ikio ndirakwira tutige kuoneka union ni kuhure huraga mukurizoni ta Murang'a no wega gikare gigutindika muguikara atia he is the same guy who was there murizoni ki aiko mutina rizoni miakene thie ngugate akane oko ni ndumiriri heke uko ndiagititwo ikimuri agithikiririe riu agithikiriria njuge andu ane turafatara tuikare thi hamwe arafu ari he undu umwe ingikorwo ndinoritu matangiona ringi kuma kwi management yao ndirauga matioi no ndina in touch tondu the facility taru kwendera ruta kundu gwitagwo Mairi Mairi is the farthest one of the farthest ekure rugongoro wa Jiri school rugongoro kweheho muno kundu kweheho koguo nie no ngorwo ndina information gukira director ya wi office ya Wanjikũ uria wi Mairi ya ikona kenda ina ikoda gitari nake ni ndothua
ndaramenya guthia nambe riu nikio turoka haha na nikio kimuri mukite haha nigetha tukainira itena gavana itu makamenyaga ni turabatara guikara thi hamwe na nigetha maundu maya makaririo methe imwe na andu mathina mbere to hena undu umwe ndurikaro kari na rigitani ni uratubatara miaka 5 Wanjiku ni aratubatara na no nginya twirutithania wira hamwe kuria gwitu ni ngomba kumera Kiambu ni twibangite ta yuthi turaria na mugambo mwene ndimwerie he kiama kindumire kia Kiambu Youth Forum kuria tuna structure kuma all wards tuna yuthi niwe mutongoria waku mwena South Gatundu na Giharari tuna youth representative kuma all the wards arafu structure itu yokite uwe ikurukite uguo ritu na mutongoria witu niwe president wa youth bunge forum na hena deputy wake na hena organisi jiru aheto support na tuna sub county representative netu rameria netu kuiga the county at tools tondu na hema undu mage mathite na mbere mu youth wa Kiambu hata involvetwo turuga netu kurugamia governor witu tukurugamia senator witu tukurugamia women rep witu tugucoka turugamie MP witu and all each one tukona MCA witu ogru MCA wakwa nyikuya ndararuta wira ukaadvocate uhoro ucio tukaria twi mugambo umwe ogru mubunge wako ndararuta wira tukwaria tugwitana ithuothe mugambo wothe ukaria na niu nigucoka nimo gwitiria kithesi na mwetana na rua leto structure eho maundu meho na tuna support na itinyo murahikani na igua na mutumia maiko igatire morning Kimure I never knew the first 10 minutes that the first 10 minutes are that important during childbirth nidama kamuno gashiara rege migomo ya nase nimere muthoni akorago kuria akino mwisho lego dogatire akino mwisho lego temweterere no igwoshi ewo ni ogwati mulu etikuonania thina ni atiri ona nyumurona kamwe na ambition ya political tari ya service divided by nyokubatara ati kunyitana Kiambu yothe kumenya thibitari ni auta wira mundu witu we ikani hera ndona mwena structure riri rata nyumuronda an alternative government that's why I never made it to offer an alternative solution waheirwo kanya kamu yete ni osiasa tureka uguo stiganire nikyo turauga Wanjiku die na ruo na Wanjiku nake nima ihinda ria no Wanjiku idafati guthina rware maundu maria mothe nigu nginya ari ukira no Wanjiku nerenda eco psychology atorwo na kahoro tondu Wanjiku ni sister itu ni mami witu ni tata witu nikyo turaugire atiri aririkanaga ndike guthie wikia kura solution aikara aririkana guthie wikia kura ndo aririkanaga thibitari itiaruta wira na ndari mo gatorwo na kahoro tondu tungithi na ruo ruria ndatuingiririe hari ai tuku Kiambu yathi uru tuguthio na no nigoda kuongera kaundu kanini Kiambu we have the best hospitals in Kenya on universities universities no they won't be better if they are not serving asante kijuge kwa heri na nguga maundu meri juge wa mbere ile tureta madagitari tutire mugomo no tutirahota kuruta wira witu tutare na nurses koguo ni tukuria the national government tondu at the end of the day mutongoria wa bururi no mutongoria wa bururi aikorwo governors matiraruta wira ri the commander in chief of the country at least eke ataririe governors ake nigetha macoke marie na nurses tucokerio nurses aitu nigetha tweke atia turute wira yakere ni kuga nigetha tu avoid maundu maya mothe ri nitwagirwo ni gukorwo twina kindu gigitwo health service commission ireroraga masirahi mothe ma health workers otoria arimu nao mekaga atia makome na teacher service commission na juge governors ugo mundu gwitwo Sang'are kire kwa Nandi county nigetha mutigage weterera mukauga mutire maundu mayari make it a policy ati o mundu all the way employed county government ari huthagira thibitari cia muingi nigetha amenye mathina maria makome ku thibitari ni cia muingi ona nginya county ya Kericho nao ni marekiri uguo na kindu kiu kingi kuri Wanjiku ndimwire very important ekito tutithikanie kindu gigwitwo siasa na maendeleo oko mundu ni wa Jubilee kana ni no agikorwo ndararuta wira ni right yaku tare urita Wanjiku uthie umwire ndararuta wira koguo tiete ukimwira ndararuta wira guko ukihura kiama kia Jubilee
kana gukorwo kihogora murutongori wa bururi apana no nginya demand gukorwo kwina service delivery kiu kingi ni njuge kia mwico njuge ni uhoro ucio witu wa CBA tukuhopu tutigocoka mugomo ringi tondu riu ni twakirike registration na tuhopu ati ni gukorwo kwina implementation o ndagitari acio matandikitwo tondu twina shortage ya ndagitari kwina ndagitari meja matai na wira na ratio ya ndagitari no igwa ndagitari umwe ni to 20,000 patients na kuri ndagitari matai na wira nitukuhopu o CBA outlinete ni makuruta wira ucio na kia mwico sonko ndimwire twina mucemanio nake turi health workers kiwora twa tefekire under Kidero government ne twarire na Mr. Igale na agitu promise maundu maitu ni makororo na twake hope reu tondu ni akioya leadership mathina maitu mothe ni makororo kwa hili deke dikie na kuga ate no nyende kwira governors the council of governors magomoke to nio magomete gusaini CBA ya nurses tucoke wira to CBA itu ni twarikitie kuria twetetwo gwa gusaina na maundu maria matigarite uhoro wa CBA. It is upon the COG kwina nok na the members ana nio governor itu koguo no nyende kuga governors kana council of governors magomoke masaini CBA wajiku atige guteceka keri andu governors no nyende makinyire uhoro wa union area marafaitira nigetha magie na details ni turori muthenya ungi njuki from Tharaka-Nithi riria raikarire na members nurses maramenya exactly what is a CBA arokire one of the media houses na kianirira ona kiuga ndara understand ni nurses marekaja tondu kaundu karia kanini ni kaundu kanini muno koguo ni wega aria matari na information kuria tikoru kurigwo ni kuo thina koguo no nyende mende kumenya information governors makinyire ono kondita union ni wega tondu we are always ready no ni metwikagirira mihaka tugakumakinyira magakorwo mena lack of information tari yo mwagie nayo muthenya wo muthi mutarari koguo nao makinyire nigetha twiki ati otherwise nurses mere de gucoka wira ona koni muthi tha 8 no acokeria kimurenga kimuri ni agenia muno na murathimwo muno na inoro ituri amen atirire turekiri hau Willy Mashosho, thank you very much. Kuria Menyaru, asante sana. Governor P. Mushedo, Magi Nyaroiro, mere modoni, mere auga mwago mokani guerusia na rigi. Daroi, ati daika isu ikominiksi ukora wasie siabata mono makeria. He modo weto Lois, Kuria Nyadaro, asante. Kumodo weto Hosea, wanyo ike kuma Kayole, kwa asante sana. Thank you very much. Simon wa Heritage. Lucy Lewis akauga Mike Nderito muri na show jaga muno ni hede dona kihoto kia ligitani kugoma nake wajikunia kwenda kurora kihoto giake mathibitari ni. Thank you very much. Nathaniel Gekonyo, Peter Kimani, Junior wa Githogoro, Ruth Mwenje na Geige no gari wa Mushai. Thank you very much. Akamwana kama tukauga asante sana. Mwana wa Twitter Mwagi wa Gashu, mena modo gutokuria Joshua, Gideon Wanyo Ike, Joe Mugai na Agege kwina the job master kwina mama hotani ararivo wajiko tukidatu ke ili horo wake no na Martha Dogo tukauga asante sana nenyige muno kwaja SMS ili amutumete nenyige na heldo abege mara ili horo wagu na gwisiria kaida atari kunene tukwale ili horo sio twete adwaya kwaja CEO wa NHF mumura atawa kwa muno itawa kama na kula tukakadio ya NHF kinaruta wewe ona rogano ruguru retu ati na mamadi vitali bakuto mage wenwe wege dogo muno usifon siphon ne kuoga vitali vya private ati da chiode wena kan wena kuna kudo kinya mudo ayara go ati na ne tutu balina atere wendo batiko horo bicha kana kino thejo kirigirigana kadia NHF egakamulo egakamu na jirana na muno natwenda kwa yana ka proposal jaga muno ha tere bai kado ha NHF tuge na National Health Trust Fund na utaita not to get it tauna madre mago kuna tomo kana isimo zake vitale yani the possible ito manyoba na machini bwana daktari Mwaniki Muriuki ngosia no afatigirie rito Mwaniki no awe ndore hela ekegwire hena mundu hingaga o muthenya no ndikumwanirira Dr. Hero Muriuki is a dental surgeon
na tubona James Wanganga mara of alternative government we know Kiambu and is also an accountant ni Geruse Wabo is a nurse ko ria Muranga kwa wera no tu atire muthenya wa rucio tukariria oro wa merimu muthenya wa rucio tukariria oro wa merimu na kuratuika ati thĩinĩ wa kĩhiko nĩkuo kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo sexually transmitted diseases